go menyani ende mogi mani vanga go Oi chokia ngoro ndu Ondokoro athoma ngoro yakwa one aria ngwandikite ngoro-ini ndungigeciria kundirika ringi Oi chokia ngoro ndu Kari ucio kuhete oro wakwa akorwo ti uguo ni ngamenya nyamugiritwo ndina muratongi ciarataikĩtie agaganjũkĩrĩria inake akĩingĩwe mũrata no andũmĩrĩri cinginyĩire Nĩguo araigire ndũkũnyenda rĩngĩ Oi kaĩ twĩkĩte atĩa Inake akĩingĩwe mũrata Tondũ andũmĩrĩri cinginyĩire Nĩguo araigire ndũkũnyenda rĩngĩ Oi kaĩ gwĩkĩte atĩa Ondokoro athoma ngoro yakwa one aria ngwandĩkĩte ngoro-ini ndũkĩgeciria kũndirika rĩngĩ Oi chokia ngoro ndu Ondokoro athoma ngoro yakwa one aria ngwandĩkĩte ngoro-ini ndũkĩgeciria kũndirika rĩngĩ Oi chokia ngoro ndu Nikigitumi we mũrata wakwa Nikigitumi we mũrata wakwa We behave ũguo na ũĩ wega nĩ niĩ ngũteithĩtie We behave ũguo na ũĩ wega nĩ niĩ ngũteithĩtie Wathiaga magũrũ ngĩkũgũrĩra gakari Wathiaga magũrũ ngĩkũgũrĩra gakari Ambori membe tukimenyana wari sage boy Ambori membe tukimenyana wari sage boy Wari very thini wari na uiti wahanaga rwage Wari very thini wari na uiti wahanaga rwage Waiguaga ta thimu geciria ta thimu Waiguaga ta thimu geciria ta thimu Negodie Ninoka Negodie Nimolera inga Nakatukona na muiritu uyu Waonoka ega Nakatukona na muiritu uyu Wele apasta vito Jaisia Ngoinoka Guonaga kanitha-inĩ Weciria ũrĩ ndanda Guonaga kanitha-inĩ Weciria ũrĩ ndanda Tũgĩtongoria kwaya Nĩ ngũthiĩ ingũrĩra nyume Eko tũkonana mũirĩtu ũyũ wahonoka wega Eka tũkonana mũirĩtu ũyũ Para o Pestambeni Gukugeithia Guokaga gukugeithia Guonaga kanitha-inĩ Gũgĩtongoria kwaya Nĩ ngũthiĩ ingũrĩra nyume Reke tũkonana mũirĩtu ũyũ wahonoka wega
reke tukona na muiritu yale apasarito reke tukona na muiritu aona kaega airu gano arata ni muganire ni muonuro gano ro ire twa aturaiki ni muonuro gano ro ire twa aturaiki angari arajuririe ni kina keo yaga ani ndira mujokeria wangari ni nyukurigwa tuwa miaka 6 tuirio riaga ke Mwandiko wakanjo andu a miaka 6 mbeca iria heagwo kũu nĩyo rĩaga rĩrĩa warĩkirie kũigua kanjo arĩ kũhenũkirio kĩambĩrĩria kũnjũria ndĩ mũndũrũme wanakũ Wangari wariganĩrwo nĩ mbeca ciakwa wanarĩa coka wariganĩrwo nĩ thĩna wothe gacoka wariganĩrwo nĩ thĩna wothe Gokondiganeria ni na ukonekanyo Ikumonia edo akwa Ito na veridita nungai Nona ngore kainaina Nanieda muonanga wananda Anyona ngore kainaina Nanieda muonanga wananda Wale mutheja juma Ndeciririe ndĩmũikie Ndĩmũtware gwitũ gĩcagi Kamuonanie na Jeni Ndĩmũtware gwitũ gĩcagi Kamuonanie na Ciari Onaguo mutheja kiumia Ina Joyce nĩakinyire Oigaga ng'ona rũracio kana ngue mwana Oigaga ng'ona rũracio kana ngue mwana Waithaka witũ ndiarĩ kĩndũ Waithaka witũ ndiarĩ kĩndũ Waithaka witũ ndiarĩ kĩndũ Igano nyina atetaga Oigaga tigai mũirĩtu Kamwana gaka no kanini Oigaga tigai mũirĩtu Kamwana gaka no kanini Ũkĩmenya thĩna witũ Ũrĩa tũtũrakinyithie Wageria mũno na kĩo Nĩguo akĩone wĩra Wageria mũno na kĩo Nĩguo akĩone wĩra Ina mũingĩ nĩ andũ arĩa matahũthagĩra kĩraiko Rũĩ nakĩo ndĩkĩmundie na nĩngũthiĩ gũkoma Rũĩ nakĩo ndĩkĩmundie na nĩngũthiĩ gũkoma Thĩna mũingĩ nĩ andũ arĩa matahũthagĩra kĩraiko Rũĩ nakĩo ndĩkĩmundie na nĩngũthiĩ gũkoma Rũĩ nakĩo ndĩkĩmundie na nĩngũthiĩ gũkoma Rũĩ nakĩo ndĩkĩmundie na nĩngũthiĩ gũkoma Matuko maingi mathirite twendaine Wenda kumuyu utoio ni mundu Utoio nu kana u Rwanga tui turi andu maga Matuko maingi mathirite twendaine Wenda kumuyu utoio ni mundu Utoio nu kana u Rwanga tui turi andu maga Imwana ngenda nĩ ũkangenia mũno Ndaigua akĩmwĩta maitũ ngĩna nyaciara Andũ nĩwe
muciari wakwa gino he muciari waku urata ng'endo igikuo gĩoka gĩtũtigithania igikuo gĩoka gĩtũtigithania nĩtũkonana mũciĩ wa matu-inĩ tũkĩinanĩra nawe mwendwa ng'endo ũndũ ũcio nĩguo ũtũũro mwega tene na tene Ngai baba teithia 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 tũtikahotwo nĩ ũteneru rũgendo-inĩ nginya mũthenya ũrĩa ũgatũiyĩra iĩ nyambĩrĩre kana ng'endo Mwathani teithia teithia igĩkuo gĩoka gĩtũtigithanie nĩtũkonana mũciĩ wa matu-inĩ tũkĩinanĩra nawe mwendwa ng'endo ũndũ ũcio nĩguo ũtũũro mwega tene na tene Ngai baba teithia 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 tũtikahotwo nĩ ũteneru rũgendo-inĩ nginya mũthenya ũrĩa watũiyĩra iĩ nyambĩrĩre kana ng'endo Mwathani teithia teithia Ngai baba teithia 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 tũtikahotwo nĩ ũteneru rũgendo-inĩ nginya mũthenya ũrĩa watũiyĩra iĩ nyambĩrĩre kana ng'endo Mwathani teithia teithia ũmũthĩ nĩ ndoka aciari ũmũthĩ nĩ ndoka aciari nĩmamenyithia atĩ nĩtwendaine nake ng'endo gĩkĩ nĩkĩo ndoka nakĩo gĩkĩ nĩkĩo ndoka nakĩo kĩrĩ kĩnini kĩrĩ kĩnene nĩkĩo kĩanyu aciari ũtigake gũkĩia ũtigake gũkĩia mũria rũnene ngwĩre ndarũrĩagĩra aciari gĩkĩ nĩkĩo ndoka nakĩo gĩkĩ nĩkĩo ndoka nakĩo kĩrĩ kĩnini kĩrĩ kĩnene nĩkĩo kĩanyu aciari ũtigake gũkĩia ũtigake gũkĩia mũria rũnene ngwĩre ndarũrĩagĩra aciari gĩkĩ nĩkĩo ndoka nakĩo gĩkĩ nĩkĩo ndoka nakĩo kĩrĩ kĩnene kĩrĩ kĩnini nĩkĩo kĩanyu aciari Naomi mwendwa wakwa twatiganire atĩ andarie nau wendo witũ warĩ ng'ogota Naomi mwendwa wakwa iguaga ũru na menya twendanire tũtoĩ cama wa wendo Naomi twendanire tũtoĩ cama wa wendo tũnũna tũrĩa nini tũtiamo Naomi iwe itaga ũkanjĩra ndũkandiga na niĩ ngagũthomera karĩti gathekawe mwendwa wakwa Naomi iguaga ũru na menya twendanire tũtoĩ cama wawe Naomi iwe itaga ũkanjĩra ndũkandiga na niĩ ngagũthomera karĩti gathekawe ndo Ndwanja nĩ mwerirwo mũrĩa ngoro ũthũĩ wendirie ũtakana kaingĩkenia Ndwanja nĩ mwerirwo mũrĩa ngoro ũthũĩ wendirie ũtakana kaingĩkenia
Ikanyoka Naomi ito edanine tu toi sama mama no ito na gu omani to le anini to tiamo ire tu ai taga o kajera do ka diga ena ninga gu kamera kaleti kale ka no Naomi to edanine sama no ito na mo omani to le anini to tiamo Dewa me akai komi e mo wai toke na na ni na re ke ma kai komi ne ta Naomi we ta o kajera do ka andi ga ni ka go kamera kare ti ga ka no Dari lo le sia ongera kararia odie Iti Nairobi nengarura gando Urare mwalimu atueka murutoi Urare mouja agatueka moizi Urare mwalimu atueka murutoi Urare mouja agatueka moizi Nikenaga monono na mbiza aku Idirikanagia riria wari wakwa Idirikanagia riria twakenagai Iga wasokire ukenda iria mbao Iga wasokire ukenda iria mbao Yo aho manyithia musima maku Igwa njuge kiorire ni kiorire Ijaga maganyia na marutu Nandaga marutu ngime na magoga Ikenaga monono na misa aku Idirikanagia riria wari wakwa Idirikanagia riria twakenagai Iga wachokire ukendaithia mbao Iga wachokire ukendaithia mbao Urathi mwena oi na mangurie Kae wakuire wendo wakwa othe Ukinikiriria na nutige kindu Geturungerwo nduviana ri nyweke Geturungerwo nduviana ri nyweke Nikenaga munono na mbica yaku Undirikanagia riria wari wakwa Undirikanagia riria twakenagai Iga wasokire ukendaithia mbao Iga wasokire ukendaithia mbao Tukeone wina thina Izokere Ati Ngai nowe athuire Tondu indi iria kumbire na gikore thi Niamenyaga bata waku Ona meciria-ini make ndariganagirwo niwe Riria kubanga banjeti ndariganagirwo niwe Nikuri wariraga ati ndari iratu Iga kanjeni Aimagara kanini Agikora Angimatario na maguru Ndukanaririo ni thina Kwina Ngai rugendo-ine Ngiriria kumuoya Na niari gutanagira Ndukanariganirwo ati Ino ni thi No gakwa metigere othe Ndukanariganirwo ati Ino ni thi No gakwa metigere othe Na ndakorwo ndi gitonga Gakwa ni metigere othe Na ndakorwo ndi muthini Gakwa ni metigere othe Maundu mimere mundu Itureke ngwire
na uikarage goteirie maundu ni mere mundu itureke ngwire na uikarage goteirie wa mbere ni guciarwo we ama ni wagiciarirwo wa keri kwerera thi ndugitura ta kirima maundu ni mere mundu itureke ngwire na uikarage goteirie wa mbere ni guciarwo we na no aciarirwo wa keri kwerera thi tondu ndugigitura thi kaiga kana ta kirima ona ngiaica roketi thi no nginya ukamerera Ndukanariganirwo ati ino ni thi no gakometigere othe ndukanariganirwo ati ino ni thi no gakometigere othe na akorwo igitonga ugakometigere othe na ndakorwo ndi mutheni ngakwa nimetigere othe ino ni thi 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 gatonya ino ni thi ino ni thi yangai ino ni thi ino ni thi aya oira kwa Jane Karai Komasta himself Metawini Kameme FM tugathie na mbere na rwimbo no ni ngwenda gukunegereria namba we murimi nigetha ogure cumbi wa mahiũ maku cumbi wĩtagwo Vital Block ũthondeketwo nĩ athondeki mega tũmetagwo Vital Animal Health cumbi ũyũ wonekaga na ithimi cia kiro 5 na kiro 10 wĩna minerals iria ciothe mahiũ maku marabatara namba nĩ 0791 610 000 0791 610 000 tuendelee mwendo ane wendo waku watumaga njuka itũra-inĩ rĩanyu inyona kura ngirĩrwo nĩ kura nene weteirĩko atĩ tũcemanie weteirĩko atĩ tũcemanie nawe oiguaga atĩa twarĩte raini yanyu oiguaga atĩa twarĩte raini yanyu karũgiri-inĩ na tũtiramenyana ndĩguithagie tũmĩrori-inĩ thoni na ndingĩmaka irĩko citũ na ndingĩmaka irĩko citũ nawe Kaideka Shirwana Naivas Tulia uda wakiono ingoine aitogwa tonya apendera aja itala togwa tonya akiuga reka mutwe tatogera iro kadinge nyura tatogera iro kadinge nyura jeni Digo amo tu ena amadigo Atogere nginya aya muno ke gwira dara inya mutoke gwanya ke makokingi uri ano itura akokingi uri ano itura leo Ndaciririo nĩ athuri akwanyu kĩmera gwitũ nĩ ndũndũri gwa kĩongo tonda mũndũ tũthiaga kwao itara kĩmako kĩingĩ kũrĩ andũ itũra kĩmako kĩingĩ kũrĩ andũ itũra rĩo Dodori ne torite
Namukawa no nginya ure uthi Tige no nginya uthinikire macati Tutikuraine ire oneteo Tutikuraine ire oneteo gwitũ Tutikuraine ire oneteo Tutikuraine ire oneteo Tutikuraine ire oneteo gwitũ Oingagira sukari ni nyonduvia Kinya maguta makuria kabatine Kuma ndabuto ira yoke nyarara Kiuonaga anatama keruro Iwanyararire tuonaga tandikene Ukarigo yende die mothurigwo Kinya wendo iu wendo nyonagia Uthengerere nyonaga tagikuo Ida maguta mama ida sukari Ida maguta mama ida sukari Ano gukorwo urajereria gikuo Gitumbia ingi matuire maingiirwo Sukari Amerimo ya ngoro Ipoda mari Kivya koe mama Auchanuke Atikivo chanjawe Ula nawe Kweli yavi nawe Ila mama Zaliwa na wewe Ida maguta mama ida sukari Ano gukorwo uranjereria gikuo Gitumbia ingi matuire maingiirwo Sukari Amerimo ya ngoro Iwa utiirie Iwendoe mama Induraga Otambogo muturia Ikabangai Angiatuheire iguku Otangamira Mundu agekuagira Ida maguta mama ida sukari Ano gukorwo uranjereria gikuo Gitumbia ingi matuire maingiirwo Sukari Amerimo ya ngoro Sukari Amerimo ya ngoro Kaina nega kinyuma gicikui Wandikire marua mayothome Wire gitumi ngui turerui Nangakarie manga magiciko Wire gitumi ngui turerui Nanjekarie manga magiciko Siko Inguragira rendio lo muthenya Igwe ikana watumage ithi Kameriria kure iromo na ciara Koma ikanyuma ngona ndi urage Kanja kure iromo na ciara Koma ikanyuma ngona ndi urage Siko Mwajiguaga ni ngumisite Athie kuria mutito gatagatĩ Aria korwo iraga mbatirio cikie
Kambĩrĩria kũina tũrĩmbo twakwa Kambĩrĩria kũina tũrĩmbo twakwa Mama Kibinya Salome na Burora Kambĩrĩria kũina tũrĩmbo twakwa Mama Kibinya Salome na Burora Salome, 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 ono kaiwe. Inditwa imbere aduri, no kiuga Salome ngwere. Guoya mbesa cia mutu gacinyua, ciana irara kiumia meo. Yana irara kiumia meo ewe. Ike thiega bari ni makaga ciana kwiro irara gaciki nayo orale okinyua na rume banda yakure wa mubinyo tungi kuranerio na teo ike kuranerio na teo iwe Salome, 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 ono kaiwe. Aya. Katobeto TV. Katobeto TV tuthomero mohoro tushoke tuthie na mbere. Asanta Karaikoma stay in the house. Thank you muno ndoko mwena ithi thank you ndoko mitambo-ini ya Kameme FM no ririkane Showmax ni mwago wa family yothe wewendete kavira kamwe nituona rucio by the way rucio final ndigoge kura ni rucio ndu wa ligi go Premier League thirari yes kamwire cokereria ndimone ageria gwetha aria kamwago kari especially andu ta ithuĩ twagitigiirie riu kamwago gaku no kamubira na githomo ri ni rucio good kesho ndio mapambano no menye mwago uyu prediction ndio na Real Orona Real sigana predict sigana ugo 2-0 2-0 kuri Dortmund kuri Real Mahore eni haya we rona karona tia nede la tukajere Arsenal otora Premier League rahanaga ri nede ciragia nede ndaga gikombe kio ni timu ingi nigetha mwago cio urure kurakia guthii uguo no nyendere Dortmund no ndika Dortmund me ukinya haria Real githaka muvira no nyendere at least na gikombe giki isejania at least no reke tukierorera no menye mwago uyu wothe o ringi no wone thiini wa Showmax na Showmax to muvira wa maguru ni mwago muingi wa family yothe tugutithia tuthomero mohoro thutha wa mohoro tucoke na rwimbo makiria JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete na we member ona members makarugamirwo wega na magakena JKA imesija na tumesija Jumatatu nginya gatano kwegagara shamania na board check Gathaya Dance karibu sana twegagara na section Koni Wathoita leure thini wa kwegagara ni muthenya Jumatatu nginya gatano kwegagara mitambo-ini ya Kameme FM NIBS Technical College. NIBS ni brand itikite muno tondu wa wirutiri witu hari guthomithia githomo kigashiru. Wirutiri witu hari guidance and counseling ni murumu. Goko NIBS Technical College uri na mweke ku join June intake guthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. Tucerere campus shitu Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuena railway station roundabout Thika Road campus Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Neza izatso
Mathao kimenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS aria mathomithagia kothi ngurani cia diploma na certificate ta catering, ICT, secretarial, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, CPA, business management, journalism, human resource, cosmetology, fashion and design, driving, short courses, languages na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandĩkithia nĩ gũthomithio computer, marketing, French na German hatarĩ marĩhi. Mena hostels cia anake na airĩtu nĩ mateithagĩrĩria arutwo gwetha attachment na wĩra. Macerere campus ciao Thika Superhighway Thika. Email ne info@tips.ac.ke. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. No nyende kwĩra andũ amwe arĩa maratua ta maramũnyitĩrĩra gũtukĩra nĩ matige gũtinda makĩgweta rĩtwa rĩa Mheshimiwa Ndindi Nyoro mwana witũ. No kũria tũroria na gĩtĩo andũ aitũ nao matige gũkĩhana ta mararumwo na ndĩraria ũguo nĩ ũndũ wa deputy president. Magoti mau mambatĩra mũno yenda mũno ekũragarũrĩra washikane mkono hatutaki shita ile tuliona wakati wa Moi. Mũthuri ũyũ twamuheire kura rĩu no gũtonyarira aratonyarira nyũmba iria nyingĩ ra momora nĩ tũrona nĩ cia mwena witũ ngoro tweciragia tigwo nĩ atũtwarĩra gũtagĩrĩire. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Thirikari ya Naikuru kuheana mukana wa guthika mĩĩrĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩtwo nĩ andũ ao na aigithia gwĩkinyia Thika thutha wa kwĩrĩkana nĩ gũtuo City. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ riũa rĩkĩhiũhia ciande athuri makĩgeithania ngeithi cia kabongo koruo na atumia kũnyita njĩra marorete mĩgũnda na kuna ngũ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩheanĩte notithi ya thikũ 21 mĩĩrĩ ya andũ 34 ĩrĩa ĩkoretwo mocarĩ-inĩ ĩgĩrwo nĩ endwa ao na kwaga ũguo thirikari nĩ Thika mĩĩrĩ ĩno kaburi-inĩ cia mũingĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩhang'o ya ũrigitani kaunti-inĩ ĩno Elizabeth Kiptoo arauga ihinda rĩu rĩa ciumia ithatũ wona rĩakinya mũthia mĩĩrĩ ĩno ĩtagĩrĩtwo na ĩtatambũrĩtwo nĩ endwa ao matigũkorwo na wĩki ũngĩ o tiga kũmĩthika na nĩguo kũnyihanyihia mũhatĩkano mocarĩ-inĩ. We have 34 bodies, unclaimed bodies in Nakuru County and Referral Hospital and 50 in Nakuru Annex, the public mortuary. Majority of the victims were brought in by the police. They were collected in public places. Others are RTA road transport accident victims that were brought in and nobody knows of them. Ministry ya ugima wa mwĩrĩ kũhĩtũkĩra rũhonge rwa gũtangĩkĩra mũrimũ wa mũkingo nĩ ĩreganĩte na ũhoro atĩ gũtirĩ kana kũrĩ na ũnyihu wa indo cia gũthima mũrimũ ũyũ wa mũkingo kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Rose Wafula arauga ihinda-inĩ rĩrĩ marongoreirie kũhĩmbĩria maũndũ ma ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo kũhota kũhũrana na ũtheremu wa mũrimũ ũyũ gatagatĩ-inĩ ka Kenya. So, in terms of testings for the current algorithm, we have no shortage of the kit because this was already pre-thought in terms of supporting the process. What we are doing is as we phase in, for example, once we finish the ASAP this month, in the next supply, we don't supply them with the old algorithm. We continue with the regions that are not yet trained so that the ones that are trained start using the new algorithm. Kenya haikĩro ngũrani no mathiĩte na mbere na kũmenereria ũmomori ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio thoko-inĩ nene ya Gĩkomba gũkũ Nairobi kũrĩa thirikari ĩhoetwo ĩingĩrĩre gatagatĩ na yethe kĩhonia kĩa ũmomori ũcio ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Mwaganu wa Gacara. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ciũngano ciothe cia thũkũmi arĩa mendagia nguo cia mũtumba bũrũri-inĩ mũtungatĩri Teresia Wairimũ wa Njenga arauga atĩ gũtirĩ na gĩtũmi kĩiganu kĩa onjoria nguo cia mũtumba arĩa monjoragĩria thoko-inĩ nene ya Gĩkomba gũkũ Nairobi gũkorwo makĩagagio kũhĩtũkĩra ũmomori ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio thoko-inĩ wakiuga atĩ ũhoro nĩ ũrĩkĩtie kumbũka atĩ kũrĩ na andũ makoretwo marongoreirie kũhahama gĩcunjĩ kĩmwe gĩa thoko ĩyo. Hatirarĩ na gĩtũmi ona kĩmwe gĩa kũingĩra iwanja-inĩ cia andũ kũrĩa andũ mahũraga biacara o mũthenya
Riu ni kurokire gitumi kingi kiretwo riparian. Umuthi ni ngwenda kuga ni kuri riparian ni kuri andu aria marutagira wira hakuhi na rui na ithuĩ tutireganĩte na mwĩto wa thirikari no nĩ turenda kwaria tuge atiriri ithuĩ tutiraraga gĩkomba ithuĩ turokaga tukaruta wĩra na andu makainuka ũguo ona korwo kwagĩa na ũgwati thĩinĩ hakuhi na rũĩ ũngĩhanĩka andu matarĩ kuo. Ũhoro wa Nagikinya Wairimu nĩ ahoete thirikari ya Mũgathe William Ruto ĩingĩrĩre gatagatĩ na ĩhonokie mũigiti wa makiri maingĩ ma onjoria arĩa rĩu merekeirio mũciĩ na arĩa aiya wao mokagĩra ruoro rũgĩtema na gũcoka gũkoma ũikiria nyoni o makĩgeria gũtirithia kĩgaragari kĩa mĩtũrĩre yao. Thirikari-inĩ ya Moi thoko ĩyo no yendaga kũiywo, thirikari-inĩ ya Kibaki thoko ĩyo no yendaga kũiywo, thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta no yendaga kũiywo, thirikari-inĩ ĩno ya Ruto rĩ nĩ turenda gũkũhoya o ta ũrĩa acio angĩ manarũgama na ithuĩ rĩ o nawe rũgama na ithuĩ ndũgetĩkĩre tũtunywo thoko harĩa andũ magĩraga ũboco wao wa o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Andũ nĩ mekũritũhĩrwo nĩ ũtũũro mũno na andũ nĩ mekũrigwo kũrĩa megũthiĩ. Kwĩna andũ thirikari-inĩ yaku mabangĩte gũthũkia na kũiya thoko, tũteithĩrĩrie mũtongoria witũ. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Na taoni ya Thika ni ithiĩte na mbere na kũgucĩrĩria aigithia aingĩ kũrũmĩrĩra itanya rĩa gũtua taoni ĩno city ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Rose Mwangi. Akiruguria mutaratara wa uria marinyitagirira onjoria ikiro cia thi murugamiriri wa bengi ya GT Bank Jubilee Adeniji augite muciĩ wa Thika ni umwe urakũrana gĩkĩro kinene maũndũ-inĩ megie onjoria ikiro cia thi. Adeniji akiuga marongoririe gukorwo magithomithia onjoria a ikiro icio uria marihotaga gwĩkũria biacara na kumahe ngombo irĩ na njoherera cia thi. So we're here today to inform the Thika community on the positives and values they can have from savings and in the course of relating with a bank. So for Guaranty Trust Bank, we want to support the Thika community because the SMEs are the future of any country. And we can see that there are a lot of young people ready to work, to grow. And therefore, as a bank, we are putting a tuk-tuk on the table for Thika community to win, which will support them in their trading businesses. In addition to that, we will also advise, we will provide financial advisory, because one challenge we have seen with SMEs is, yes, they are quite versatile, they want to grow their businesses, but ability to manage finance is a challenge. So as a bank, we'll bring that to the table, is free. Alfred Wanyoike muikariri gĩtĩ wa onjoria Thika augite kũrũmĩrĩra ũrĩa Thika ĩtanyĩte gũtuĩka mũciĩ mũnene kana city rĩu aigithia matiganĩte nĩ mambĩrĩirie kũigithia na kũhũrĩra biacara taũni-inĩ ĩno. Waki ũcio wa city ũgĩthiĩ na mbere na kũgucĩrĩria aigithia aingĩ. Kanete mũno tahũria biacara gũkũ Thika kũnyitanĩra na bengi ĩno ĩgĩũka gũkũ Thika nĩ kuonania nĩ makoretwo mena ũma atĩ Thika kwĩ biacara na nĩ mekũhũra biacara na nĩtũretia ona aigithia angĩ hamwe no moke gũkũ Thika rĩu tũratuĩka city mwambĩrĩrio nĩ mwega moke tene togo GT Bank yoka sana kwa GT Bank kutupatia ajira na kutupatia fursa za ukuaji. Tunatazamia nafasi nyingine nyingi na tukenete muno nĩ ũrĩa GT Bank hamwe na bengi ingĩcũkĩte gũkũ Thika twĩtaikaria Thika tũrĩ andũ akenu. Kameme kauka mũingĩ Thika njĩtagwo Rose wa Mwangi. Na ucio nĩ muthia wa mohoro ma thaa 3. Mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda thaa 4. Nĩ ngatho gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme njĩtagwo Mwaura wa Wanjiku. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Katambe gatonye wa Mbogwa men na guka wa Nairobi muthekie Ngai wa watoria kabisa kweratia ndile onu kabisa. Don't miss out. Kuvi igiri shomemereki aya makuheaga ciothe
Omuthenya Jumatatu nginya gatano. Homoka. Mansoimo nakata. Homoka. O Jumatatu nginya gatano. Tukihomoka. Mitambo-ini ya Kameme Kayukamwiki. Reke tuhomoke. NIBS Technical College. Goko NIBS uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities. Mushiari ino noyo college iria inge kuhe value for your money. June intake neravie na mbere coordinator engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingi. Tusherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhe na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Aya, karibu tena mitambo-ini ya Kameme FM nituko tugicokereria rwimbo thutha wa ndagika nyinyi thina bena gutwikiria SMS tawe wa Keiro wa Murera we kuria Kibo. Asante Shiro wa Naivas, thegio mundu witagwo Musa Bao githiji wa Kidagi Sako Samina kuna by the birthday yako, happy birthday. Na gei giere thina bena twikiria ndomereri reke tucoke thutha wa ndagika oro imwe peke yake. No ririkane Showmax nĩ mwago wa mũndũ wothe wa family, mũndũ wothe nĩ arũmbũĩtio thĩinĩ wa Showmax. We wendete mũbira ta mũthenya wa rũciũ kwĩna final ya Champions League, ciana katuni ke hau, we wendete thenema, we wendete action icio ciothe, gũtirĩ mũndũ ũrona ũmwe ũtarũmbũĩtio na mwago ũyũ wa Showmax no ciringi 500 peke yake. Wakinya thaa inya mitambo-ini ya Kameme Kayukamwiki Jumatatu nginya gatano. Good morning. Karibu sana mitambo-ini. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Shajamoka. Wewe wajerire kule tuwate nisikara muno Kana ite gatheru. Kana itanu. No atire gathi thabari ndaihu. Ukinya kwambira akiambia gucanjamuka. Gucamuka. Jumatatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme Kayukamwiki. Mwigariko wa Kameme Kayukamwiki iharo-ini. Namaste, wikendi ya thigũkũ ya Madaraka Day hibitano cia game mashinani no igũthiĩ na mbere kũnyita thing'a iharo-inĩ citigaine kaunti ciothe 47. Gĩtĩkĩria twambe tũgathike Compass Murang'a County number 21 Mugo Gacaja wa Mwalimu ũratuĩkania iharo agĩtũkundia ũrĩa ngũmũthorono ikũigariũrwo Madaraka Day weekend. Kama bu grega no sharigi ya kaunti ya Murang'a igakaranga no mundu wa Sunday gukurikania ati muthenya uria kuikagwo kugenekwo ukoragwo gugitiganwo Red Warriors FC magacamurana na Wakariko FC kĩharo-inĩ gĩa Gĩthũngũri na kĩharo-inĩ gĩa Gĩacuki. Rwĩgetha FC makimithurana na Gatura FC, Gĩthumo FC magakorwo manyitĩte ũganĩra-inĩ FC, Rucho FC makoha mbega maringe ma FFT o nginyagia kũrĩa Makomboki kwa Mũrebi monane na Marcos FC. PCA kĩgiũri tarĩrĩ mũhothi wa ugakorwo ũkĩorwo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Karigũ-inĩ kũrĩa magakorwo makĩonana na Karigũ-inĩ FC. Gũthuru All Stars maguthurane na Ngũrwe-inĩ FC kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Ngũrwe-inĩ. Ngaranga nĩcio cia Murang'a County cikoragwo igĩtabarĩrwo nĩ Elias Mwaura na Chairman Robert Macharia. Game mashinani Murang'a Kameme family pani Mugo Gachanja wa Mwalimu Gaija iharo-inĩ. Tuinamie Compass na Nakuru County number 32 Kakasamdu ni warashina na buti na shati na action ya wikendi. Muthikĩrĩria wa Kameme Kayukamwiki gathikania mathagu makutobokania hamwe nĩ mũnitokenya mũciĩ wa Flamingo tumenyorenya na kĩcege korwo cikĩhembanye kithĩinĩ wa iharo citiganĩte. Mweri 1 na mweri 2 nĩ mweri wa gathathano wa mwaka wa 2024 twanjĩrĩrie na mweri 1 nĩguo mũthĩ wa Madaraka Day. Cardinal FC magakorwo magĩthaka na timu ya Langalanga FC kĩharo-inĩ kĩa Gilgil Stadium. Mũthĩ wa kiumia mweri 2 Sami Stars FC makarika kĩharo-inĩ gũthaka na Cardinal FC kĩharo-inĩ gĩa cukuru ya mũthingi ya Mũrĩndũ. Asobo FC marike kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta Barracks gũthaka na timu ya Tamtam FC. Hillstone FC mathake na Jubilee FC kĩharo-inĩ gĩa Karura Sports Ground. New Stars FC
makorwo kiharo-ini kia cukuru ya muthingi ya Begi guthaka na arutani nio Teachers FC na muthia timu ya Expectation All Africa FC maragaragana na timu ya Langalanga FC kiharo-ini kia Gilgil Stadi niguo maundu magikorwo magitaria githi na mbere kuribotera mitha mugere kwa mathako betika shashagine handũ-inĩ ha Kameme FM komago kwenye Ikuru County number 32 muciĩ wa Flamingo town-inĩ ya Ngai njĩtĩkaga ndeto CEO kakatha mũrũ othe ukipenda kaka Samdo nambari 7 mugongoni Muthikiriria muratanga kwendera thigũkũ njega ya Madaraka Day Jumamothi ĩno tukiguũria icuka mweri mwerũ wa gatandatũ ariguo wa gathathanwa kivumbi chate foka atentamente mzima muthoni wa enaina na waigua na wa enaina tiko inaina kimathako Kameme kayuka muigi tutioyaga mathako na ithako. So the Jurassic didn't get there this time and he's polished. Alina kairetu kamwe getagwo Ema gaciarĩirwo mũciĩ wa Kangĩma ona niĩ no kandicaaga rĩrĩa twĩnako ndonaga ta gatarĩ gakwa maitho makwa makagĩa ta mangarĩ ũtukũ ũthiũ wakwa ndũngĩwĩtigithia gagĩtheka karũrĩmĩ kauana ndare imwana ũcio ndiũĩ aciarĩtwo atĩa kanjĩraga kaekisi gethiri mũkwo tũmĩromo nĩtũceke gagĩtheka karũrĩmĩ kauana ndare yorire nĩgũgetigĩra mwana ũcio ndigwĩciria kũrĩ mwanake ũngĩũmĩrĩria wendo wake rangambiria mũrange mũthũkie ũthiũ no nĩ mwathĩki na ndarĩ ngarari ndamũragia mwarĩ wa mũthuri Ngai wĩthambaga na igata gakanjĩra ndaciarirwo ũguo ona maguta ndiakaga ndakoragia panyũtũkĩtie ũ nĩ thoguo kana nĩ maitũguo gakanjĩra nĩtũrĩthiĩ nawe ũtũroranie tũrĩ na aciari maitho makwa makagĩa ta mangarĩ ũtukũ ũthiũ wakwa ndũngĩwĩtigithia gagĩtheka karũrĩmĩ kauana ndare mwana ũcio ndiũĩ aciarĩtwo atĩa gĩtuamba-inĩ kĩa mũcatha mĩaka mĩingĩ mĩthiru nĩyo mwendwa wakwa rĩragĩra gatinda akĩinaga njikarire kaiga ndĩmũragĩre ngita yakwa ũi mwendwa Susana ndakũrutire kwanyu eciragia nĩngakuona na maitho nendago tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie iturika rĩ maigũrũ nĩkwagĩire nayo na gũkiura
kura nene muno ira mwendo Susana ni tucoke na mucie tugakiithiria gwitu mucie oi mwendo Susana ndakurutire kwanyu eciragia ningakuona na maitho ndendago tuike wakwa mbere tuike wakwa ngakuona nagia ikiwa-ini thaa kenda aria mwendo okagira igua murango aringaringo ikimwoya ngimutwara andu kari maiguru imuragire ngitakwa oi mwendo wa Susana ndakurutire kwanyu eciragia ningakuona na maitho ndendago tuike wakwa mbere tuike wakwa ngakuona nagia twakinya na mucie nguku ni cia kugire onacio nyoni ikigamba ake mwendo Susana kimbiria na wendo akinjira nindetikira tuike waku wa maisa tuike waku wa rwendo tuike waku tukaigithania oi mwendo wa Susana ndakurutire kwanyu eciragia ningakuona na maitho ndendago tuike wakwa wa mbere tuike wakwa ngakuona nagia tuike wakwa ngakuona nagia tuike wakwa ngakuona nagia muiritu ukae utanaku wae nini ona ukindiga nakainda kaninongi ahora muiritu ukae utanaku wae nini ona ukindiga akainda kandinongi inokaninoka murata imitethi cia kuraya maithori maria wanarira mwendo wakwa murata ni maceke kiongo watindaga kirandothe ona uyu wakwa ndagacoka no niathire kundu kunene mwendo wakwa kundu itagacoka kumuona ninoka murata ndaimathi cia kuraya maithori maria wanarira mwendo wakwa murata ni macoke kiongo watindaga kirandothe ona uyu wakwa ndagacoka no niathire kundu kunene mwendo wakwa kundu itagacoka kumuona we ninoka murata mitethi cia kuraya maithori maria wanarira mwendo wakwa murata ni macoke kiongo
Ire Mombasa ngethie gwitũ Nyeri njĩtĩtwo nĩ baba gatabarĩre igongona rĩa ũhiki witũ na Susana tondũ nĩ aracĩtie na gũkagurario tũkagwatithania. Irugire cai menyithia tata atĩ niĩ ndinakunga nĩmerekĩra kĩao kĩa mbacara ndirĩ wakĩo rĩngĩ gũcoka gwĩtagwo ithe wa kahĩĩ kana wa kairĩtu. Imwĩro wa ngoro naguo nĩ kinyaga ũrĩa ndũĩtio nauge wa Ngai ndũrĩ mũgarũri kana mũkararia ndagĩka na nuthu ikeno ciakwa ciothe ciatuĩkĩte kĩeha. Ndakinya thitĩnji ndonire Lucia yũkata mũtego itĩte hĩndĩ ciothe hamwe na gabagi gake akĩnjĩra ndĩ mũkĩgu mũno ngĩtigwo taũni. Ngĩmwĩra Lucia niĩ ndathiĩ gĩcagi njĩtĩtwo nĩ baba gatabarĩre igongona rĩa ũhiki witũ na Susana tondũ nĩ aracĩtie na gũkagurario tũkagwatithania. Korwo thĩna ũkoragwo wĩ mbura korwo thĩna ũkoragwo wĩ mbura andũ aingĩ magĩtũraga na maburi tondũ gũtirĩ mũndũ endete thĩna ona mũndũ ena thĩna menya ti kwenda ona mũndũ ena thĩna menya ti kwenda. Ndeithia mũndũ ndeithagia mũndũ nĩ kwerirwo gũtirĩ oyaga thĩna ndeithagia mũndũ mũndũ nĩ mũndũ na gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa thĩna na gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa thĩna. Mũndũ agĩa thĩna onago tateciragia mũndũ agĩa thĩna onago tateciragia onagĩrwo nĩ andũ othe taranunga ahoya ũteithio gũtirĩ ũngĩmũteithia ũria kaĩ kwĩ mũndũ wĩtagia thĩna ũria kaĩ kwĩ mũndũ wĩtagia thĩna. Ũngĩgĩa mbeca ũtonge wĩiganie gũu ndikuga ndũrabatara ũteithio toirio to wa irio nguo kana mbeca ndũkĩaga thĩna ũmũthĩ ndũĩ rũciũ ndũkĩaga thĩna ũmũthĩ ndũĩ rũciũ. Ndeithagia mũndũ mũndũ nĩ mũndũ na gũtirĩ mũndũ thĩ ũtangĩgĩa thĩna. Ndeithagia mũndũ mũndũ nĩ mũndũ nĩ kwerirwo gũtirĩ oyaga thĩna nĩ kwerirwo gũtirĩ oyaga thĩna. Ndũria wĩiguaga ta waririkana mũndũ okĩte gwaku akĩenda ũmũteithie na harĩ na ũhoti wa kũmũteithia na kĩmũingĩria moko ũkiuge core na kĩmũingĩria moko ũkiuge core. Ndeithia mũndũ ndeithagia mũndũ nĩ kwerirwo gũtirĩ oyaga thĩna. Ndeithagia mũndũ mũndũ nĩ mũndũ na gũtirĩ mũndũ thĩ ũtangĩgĩa thĩna na gũtirĩ mũndũ thĩ ũtangĩgĩa thĩna. Baibũ nĩ ĩratwĩra we ũngĩteithia mũndũ
ibuku rĩa Ngai manĩrĩre ihiga igwĩra twĩra na mawateithia mũndũ nĩ Ngai mwene akoragwo gwatio nĩguo irathimo gwaku ikairatambura na ndũkanerorere kĩrĩa thĩna ndũkanerorere mũndũ akĩrĩa thĩna teithagia mũndũ we mũndũ nĩ mũndũ na gũtirĩ mũndũ thĩ ũtangĩgĩa thĩna teithagia mũndũ mũndũ nĩ mũndũ nĩ kwerirwo gũtirĩ oyaga thĩna ũngĩgĩa mbeca ũtonge wĩiganie ũngĩgĩa mbeca ũtonge wĩiganie ũu ti kuga nũrabatara ũteithio to wa irio nguo kana mbeca ũngĩaga thĩna ũmũthĩ ndũĩ rũciũ ũngĩaga thĩna ũmũthĩ ndũĩ rũciũ thĩna nĩ thĩna nene kana ũnyihie na gũtirĩ gĩthĩna agathĩna wathĩnio nĩ ngiri ũcio nĩ thĩna na ũngĩthĩnio nĩ ikũmi ũrĩa ona thĩna na ũngĩthĩnio nĩ ikũmi ũrĩa ona thĩna teithagia mũndũ we mũndũ nĩ mũndũ nĩ kwerirwo gũtirĩ oyaga thĩna teithagia mũndũ mũndũ nĩ mũndũ nĩ kwerirwo gũtirĩ oyaga thĩna gũtirĩ ũtangĩgĩa thĩna teithia mũndũ nikia teithagia mũndũ we atiga gũita maithori ona ngĩthiĩ na nguo cia ithandũkũ ngathiĩ gwetha wendo tarĩ na kĩgia nĩngũremwo nĩ gũkwĩra umio thiĩ tondũ ndona ni no ngũgerengera kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra watuĩkire wa kũrara kĩrabu nacio ciana ikarara ikĩongoeka injũragie kaĩ mami athire kũ gaconoka ngaga gũciarĩria tũgakoma nawe woka kĩroko ũkĩnungaga tondũ nyuaga kairacĩ ũkĩnungaga tondũ nyuaga kairacĩ Tamerithĩtie na tiga kũhanda oya Ngai tondũ nowe mũnyũmbi marima marĩa nyenjeirwo thikathike andikanae gakũndirithio kũrũ akĩna ndũ gĩakwa gĩtikanawe tũtũranie nginya hĩndĩ ya mũico tũtũranie nginya hĩndĩ ya mũico Waka mũthiru waikia korokoro nĩmũhekenyi wa mĩathi yaramu no ũrĩkũ ũitie agũra nguo ĩkagĩre rĩũgarie amo maoya makwa Ngai ũkĩmaigue ũtũrĩa wekagĩrĩrwo nĩ tũturu ũtũrĩa wekagĩrĩrwo nĩ tũturu atĩ Ngai waba kaĩ ndagwĩkire atĩa Ngai waba kaĩ ndagwĩkire atĩa
ondo mwaka no nginya ngathigina maitho makwa matiniarĩte maithori kuma tiro wakwa karĩkia gũkua ũtamenyete kũnyita ndandi wao ikoma nĩ mũru athekaga gũkĩrĩrwo ikoma nĩ mũru athekaga gũkĩrĩrwo akiako akamũraika akangai kũu wathire ngai agĩkũige wega ĩrakonaga ngona tarĩ mũraika akĩonga ciara ngaiga ngai arokumia Yesu agĩcoka ndamũthaitha makĩria ariũkie na ndine muonage akue ariũkie na ndine muonage Ringa murango ngiugaga nduhingũrĩre marega kũiyũra ngũgera ndirica-inĩ oi Julia nduhingũrĩre oi Julia Julia kũigua ũguo akĩumbũria kĩongo akĩũria nũ ũraringaringa mũrango ngĩmwĩra nĩ niĩ oya kawanjĩni ndũhingũrĩre na rĩu nĩ gũtukire nĩngũigua heho na ningĩ nĩ kũroira oi Julia ndũhingũrĩre oi Julia nĩfungurie ndaũrirwo Julia noka kwanyu nake arĩa marũngiĩ kwanyu makũmbĩ-inĩ no witũ nawe nĩ wagũitĩrĩra thĩ na ũĩ ndingĩakombire itakuonete oi Julia ndũhingũrĩre oi Julia ndũhingũrĩre kuma ũmũthĩ ikarĩa nyũmba ona nĩ niĩ ngũgwĩta ũkarega kũhingũrĩra ũndũ wa ciringi 20 Julia narĩa ciakwa wanarĩa wariganĩrwo Julia oi Julia ndũhingũrĩre oi Julia ndũhingũrĩre kuma ũmũthĩ ndikarĩa nyũmba ona nĩ niĩ ngũgwĩta ũkarega kũhingũrĩra ũndũ wa ciringi 20 Julia narĩa ciakwa wanarĩa wariganĩrwo Julia oi Julia ndũhingũrĩre oi Julia ndũhingũrĩre ndaũrirwo Julia ndoka kwanyu nake arĩa marũngiĩ kwanyu makũmbĩ-inĩ no witũ nawe nĩ wagũitĩrĩra thĩ na ũĩ ndingĩakomire itakuonete oi Julia ndũhingũrĩre oi Julia ndũhingũrĩre ringa murango ngiugaga ndũhingũrĩre arega kũhingũra ngũgera ndirica-inĩ Julia kũigua ũguo akĩimbũria kĩongo akĩũria nũ ũraringaringa ndirica ngĩmwĩra nĩ niĩ oya kawanjĩni ndũhingũrĩre na rĩu nĩ gũtukire nĩngũigua heho na ningĩ nĩ kũroira oi Julia ndũhingũrĩre oi Julia ndũhingũrĩre hingũra
itotemanirie nawe ngurumo ya muto umite kiburo rorete kariua Julia kira boy ni uyu ndungi uyu niwe wari muthuri wakwa wa mbere tiga kugirika Julia no ndakwiraga tiga kugirika Julia no ndakwiraga Oya kiuria ati waigate amboi ayo turaga wenagiriria niguo thomithie ciana oi Julia no ndakwiraga oi Julia ngundi bae Uma umuthi ndikare avithi Uma umuthi ndikare avithi Ndeketia kumenya ithe wa baby no Ndeketia kumenya ithe wa baby no Wenagiriria niguo thomithie ciana oi Julia ngundi bae oi Julia no ndakwiraga Wanjirithio guthie ndigacoke gukuona tutikanacemania nawe ngirogoni ukinjira guthie ukaikarage Naikuru ukiuma Naikuru githie Elondoreti waenagia nenge ukegiria ugaogie na ui niwe wari wa giti kia mbere na rikorwo nie nigicokio ndaikirie ndigekwirago ni muiritu ndaikirie Kani ngwire wakari chuchana wito okinya Naikuru na magaenirie ukinjira guthie ndigacoke gukuona tutikanacemania nawe ngirogoni aenagia ningĩ ũkĩgiria ũgaũgia aui nĩwe wari wa gĩtĩ kĩa mbere narĩkorwo niĩ nĩgĩcokio ndaikirie ndigekwĩragwo nĩ mũirĩtu ndaikirie. Kana itikwĩrugĩra rĩngĩ rĩo rĩmuoya aimĩra wĩra ngoka kwĩrugĩra ciama ici cia atumia gũtinda kambĩ imaendereo nĩ ciirathũkia mĩciĩ ciama ici cia atumia gũtinda kambĩ imaendereo nĩ ciirathũkia mĩciĩ. Nĩguona gũtagĩrĩire mwana erithia na korwo ndũkũmũrera tiga kũmũgĩa ona mũthiĩ ciama mũtigarũra watho gũkua yumĩri kenda nĩ wĩra wanyu ona mũthiĩ ciama mũtigarũra watho gũkua yumĩri kenda nĩ wĩra wanyu. Ona atuĩka mũteti mũtumia ũyũ wanjoria mwarimũ ona kana mũhunjia wĩra wa ũtumia ũmenyage atĩ naku ndingagwo nĩ tha cia mũthuri ona ciana waga gwathĩkĩra thuri no kuna watho cemania ino mũmenye ti mune watho waga gwathĩkĩra thuri no kuna watho cemania ino mũmenye ti mune watho.
Niguona gutagiriire mwana erithia na korwo ndukumurera tiga kumugea gutingihoteka-nie nyumire nogete na nduike nini nguka kurugira ciana gutingihoteka nyinuke nie nogete na nduike nini nguka kurugira ciana ciama Enjoy atumia mutikenio ni ruru Enjoy atumia mutikenio ni ruru Enjoy atumia mutikenio ni ruru Tani wega ndimwire aria muragwira Ukuima mwana runyondo athia akonge ku Kaiyire tuongithagie mwana runyondo Ukuima mwana runyondo athia akonge ku Kaiyire tuongithagie mwana runyondo Malengero Inie ndina kiuga mwage Usemania Temania ino mumenye timune watho Wawathikira thuri-ini kuna tha Temania ino mumenye timune watho Wawathikira thuri-ini kuna tha Temania ino mumenye timune watho Enjoy atumia mutikenio ni ruru No ni wega ndimwire haria muragwira Enjoy atumia mutikenio ni ruru No ni wega ndimwire haria muragwira Ukuimira mwana runyondo athia akonge ku Kaiyire tuongithagie mwana runyondo Ukuima mwana runyondo athia akonge ku Kaiyire tuongithagie mwana runyondo Ciana ineo Pogo wa Manchester Iria jamigarire Enyita Iria bulatu Karie noro na haria Ndimigirire maiga Nikurio ni thigari Na tuiretu twa taoni Ndairaga ndimugi Ati ni nyuyu tereva Ngirigwa kuri na irua Ria kugucia turera Na mugithi Ukiigua na megikaya Umenye na maninume Na mburi nguru herirwo Ati nditiaga tu Aikara kirabu-ini Kiri akui na wara Niguo ndarethi kundi Iria ngarira vathura Turendi tukaria nguku Ngaikurukia na mweu Nyinawe turaria kiro Mĩthĩ yake ĩrĩ mũgũnda Ndaikara kirabu-ini Kiri akui na vara Niguo ndarethi kundi Iria ngarira vathura Turendi tukaria nguku Ngaikurukia na mweu Nyinawe turaria kiro Mĩthĩ yake ĩrĩ mũgũnda Tuiretu tugithuguna Undu tutire bureki Uigagirirwo nginjini Ugathimanio akiri Urohitio mwire nama Ati umwendete ta nyama Atuikaga ta githii Gia guthia indo ciaku Ukara Tuiretu tugithuguna Undu tutire bureki Uigagirirwo nginjini Ugathimanio akiri Urohitio mwire nama Ati umwendete ta nyama Atuikaga ta githii Gia guthia indo ciaku Itoikara kirabu-ini Kiri akui na vara Niguo ndarethi kundi Iria ngarira vathura Turendi tukaria nguku Ngaikurukia na mweu Nyinawe turaria kiro Mĩthĩ yake ĩrĩ mũgũnda
Kunuma Rigera Kanyinuka Nanduka Gudere Akoro New Onage Koro and Eke Toki Varua Evarua Adira Ia Kavirori kana gekoikia ne wande keto ira na ali na indo zatu tanyene ndare na era dalutaga ire andati tie de no kogea motuya Aduritora manu magagakira Aduritora manu magagakira Dole ojaba gyoki ganewe oigete Igwenyara todo molidie Ona keryoki ina no yoro mulo Ne wanjire maya tole adamu Aenge ziro newa akingiro atine kekunela kareti kakoro yakwa yo ajenike ana mo akerua Yakamirori rikana ngekoikia ne wadeketo ovira nawali na indo siaku Nani dare na vera darutawa Kere adatige tie no kogea na modo Ewajire maya tore adamu Ayeke ziro newa akingiro ati Kekunena kareti kankoro yakwa Bairi moge ana akuriya Todo mere diaku yeno nyita de mami koria koge kate anane na tairo mungare wa de kakya dutu koge kate koria ale na muza miziri anduta muzio ya ale na muza miziri duta muzio Imambi witoni dakinya deka nanyitiro Inevu oria iuaga Itagitare wa janga deka Akendutu akenyonia ori mazanga Nadire damenywa akenyonia gothi mazanga Nadire damenywa Mami wito domereri siaku Ie no nyitaga Ede mami koria koge katea Nane na tairo Nekira iko amwewe kanu Koria koge katea Mama wito manenda tairo Ndoye koge katea Imaru amakuwa igumoni Dera manyitira endo mereri yakea Ira iga gucokerie macokio makuwe igumo na njira akang'eme tondu ndekere thiri negukinya nĩ gĩkuĩ ũcio nĩ ũndũ wa mũingĩ tondu ndekere thiri negukinya nĩ gĩkuĩ ũcio nĩ ũndũ wa mũingĩ Ndikite ukajiro kunywa ndawa ya mbea ume thino ati tondu aciari aku meitire makaima ati ninge koikia ati tondu nyinaga imbo cia wacaitani na inyue muria kurino ati tondu nyinaga imbo cia wacaitani na inyue muria kurino Katutibia nini tutibia nini wonderful Eno ni mitambo ya Kameme FM kawaida kameria tumae kidogo nigetha ukia tugeithie ndere tugeithia oka tuinira tutwarithia buruguto na twashokia gatho muno no nigetha tugeithie ndukigucikia karaiko haha kidogo Nikumwonia wendo wakwa itona veri thitano ngai anyonaga ngorekaina ina na nindamwonaga Karaiko master
Yonaga kore kainaina Alienda muona kagwanada kagwanada nĩ wendo kurumana nĩ gũkena imagine mũndũ nete mũndũ wake kagwanada wonderful kwana atĩ wĩ mwega gũtirĩ na ũru ndokuonie no horeire no ndĩratindĩka no ũrarũria ndiragĩkũigua ndĩraũgucia mũgithi nĩ wega gũtheria hau nĩ mũgithi thengio niĩ ndĩrerwo ngũcokerie ngatho nĩ macambĩki maitũ nĩ aingĩ mũno manyandĩkĩire ndũmĩrĩri makoiga na thakĩra rũrũ niĩ nĩ njũĩ nyĩmbo itinathira mbaru-inĩ ũrĩ onacio nyingĩ nyĩmbo nĩ nyingĩ ona mangiuga tũkinye thaa 10 no tũgũtindĩka no ndirĩ na ũru nĩ ndakena nĩ kanya gaka wahe na njokerie macambĩki makwa ngatho rũciũ nĩ ndĩramenya nĩ rũciũ kana nĩ Sunday nĩ mũthenya wa Sunday nĩ ndĩraigua wĩna kĩrugũrio kĩa rwĩmbo rwerũ ndĩna rwĩmbo rwerũ ndĩrenda gwĩkĩra gũkũ mĩtambo-inĩ ndĩrenda kũrũrigũria in style ũkarugũrĩria ngarugũrĩria harĩa Embassy Bistro no wega ũtũtarĩrie harĩa next to Garden City Mall o ha also waikũrũkĩrĩra ũkĩambatĩra harĩa ũguo igũrũ rĩ harĩa petrol station ya Shell ĩkoragwo hau next koguo nĩ rwĩmbo rwerũ rũtarĩ rwaiguĩka nĩ rwĩmbo rwerũ rũtarĩ rwaiguĩka hakana ha mũthenya wa Sunday na njũĩ ũkiumagarĩtio na ini kĩhĩri nĩ nyumagarĩtio na ini kĩhĩri Samido nĩ anyumagarĩtie Gathenge Salim Young Kajai Salim Joyce wa mama Waja Sali twĩna atongoria ta CS Moses Kuria nĩ agakorwo kuo twĩna JJ na twĩna Kururia na andũ aingĩ na badi ugakorwo ono neno badi yakwa neno ĩno nĩyo ya Karaiko Master les aya thengio nĩ tũkanyitanĩra na nĩ tũgwetera rwĩmbo rũu na thengio tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩiga macambĩki maku wega ũkamatwarithia wega ũgatekũmaiga mũno ũkamarutĩra karwĩmbo rũu nĩ rwakaigana rwĩmbo rũrĩa rwaku rũrĩ rwakwa rĩ gwĩciria nĩ rwa gatandatũ rwakwa my own composition tondũ niĩ nĩ ngĩcokagĩra ciene na ndikiuga ndigĩcokagĩra no nĩ nyandĩkaga harĩa remix na nĩ wega tondũ niĩ nĩ nyonaga wĩna itĩo na aini tondũ ona nĩ nguonete ũgĩthiĩ gũcũthĩrĩria aini aya amwe ona ũgeka maũndũ maingĩ na he andũ ngũgwĩta tũteithie mũini o ũngĩ wa gatene mũini ũrenda kũnyitĩrĩrwo ihinda rĩrĩ niĩ nĩ njũĩ ndagwĩta nĩ ũgũka no nginya rĩu rĩ niĩ ndona mũthoni wa Kĩrumba gũkũ na ndamuona twindo tũrĩa akuĩte no nginya kũharĩirio buffet hau buffet niĩ ndona ũguo ndakiona andũ akĩtari tigwekaga gũkũ tũreha Tony Young tũkarehe makagari ona maendelea rehe koguo nĩ special awena tũmatumbĩ na kĩrĩa Kireke jabe giume. Aya, thank you. Karaiko Master. Asante. Muthenya wa Sunday twĩ hamwe. Nĩma. Asante. Thank you. Dorare kira roro ida kawajeni. Etago muthenya wa Juma. Asante sana nĩ ũroka hamwe na ithuĩ ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM.